ma tu hamwe andu itu na nyimbo nie ndigoka guku nie ngoka na report form ngamuria ni mwanjiririe njake barabara ni njakite ngamuria uria mauramwira haha ni ndirakire macukuru mothe maciana cia ECD manathari ni ndirarikirie thibitari uyu wi haha ni ndirakire thibitari ungi wi haha Ndendero ndirautwa level 3 mora we ni wariganirwo ni tuheanite mbeca cia gutua thibitari nginya wa Ndendero level 3 ni ndimorie mwahe wira tondu ni thoko ici muraigwa ikirwirwo ni ona mundu wa mbere kwandika list ya thoko ciothe cia kaunti ya Kiambu ni Kimani Wamatangi. Gutire gavana utathiaga na maundu make nie makwa ndabangite tene ino list nahe mbeca nacio icio cirarutagirwo mbeca na nĩ ndamuheire list nacio iria ingĩ nĩ niĩ ndiraka taratara wa waki wa thoko na koguo ningiona mwaigua ati kwi bara ati anga Ndenderwa ngaki iyo niĩ ndĩmakagia tondu kiria kina bata ni mundu witu agunike yako hau kwi mundu ugikomaga thoko MP ekomaga thoko thiini gavana ni akainuka na thoko yage kugithitia muingi andu aitu ingitinda haria ngirwira thibitari uturaka haria Rwaka na ona mungikahe wira ringi 2027 2032 no ngainuka ndigatiga thibitari ucio hau na utiga hau no ngagakitwara nyina wa mbui riu andu mendaga kuhuthira hakiri ukamenyaga riu mane maundu motungata wa muingi tiga gutinda ukirehe maundu maingi ma guthukia riera kana tigwa andu aitu riu ringi andu monaga Kimani Wamatangi tari gukiga mona ngirite no riu githomo giki mundu ndaga guthia githomaga kahora kahora uria urakiona maundu ugathie ugithomaga na ningenaga tondu nake Ngai ni ahete hakiri njega cia kuona kaveravere kiria tugite tu no undu umwe hau niho nie ndirarugama uhoro wigie siasa cia gutuika ati guku ati Kiambu wana wambiriria mwisho wa Thika ugithie Githunguri ugithie kuria kungi ugiuka Kabete ni siasa theri guku tuturaga twakitie mwaki na tukageria gutua irimu na nikio ngwenda ndimwira andu aitu guku Ndendero tukageria gutua irimu miario ni ya thayo gwathio mibango ni ya thayo andu akou maraikara mabangite wega wabici mama minister magicaria bia gwitu kiganda keigwa ni kiaguire tuthondekage cukari tuhei mbeca ukaigwa kiganda ni giukirio gia cukari guku kiganda gitu ya guthondeka baba ici cithondekaga nguo cia andu kuria mena ya kuria Siaya na kuria kungi ni kiaguire tuhei mbeca makaheo mbeca ni giokira anake ni mona wira kuria kwa cukari ukuria Mumias na kuria kungi andu ni Githumo ngithie tha ici Githumo ukuyuria ungikinya airport ya Githumo no tonye Githumo town ukurigwo kana ni Nairobi number 2 kana we Githumo tu hamwe andu aitu no gwakinyia maundu ma guku agenda number 1 ni siasa na ithuĩ tondu tutirahura mathabu naga andu itu tukegeria guthakirwo tondu ithuĩ turi andu makoragwo metigiritwo muno gucokanirira gucoka kwaria ithuĩ ni he undu tugwika ndenda ndimwire siasa rita riri turegana nacio ni turaiguithania andu a Ndendero ni ndireririe andu na maiguire na onake aragitikania na ithuĩ onake aretikania tondu siasa itingi tutwara kundu tha ici tunataka maendeleo saa hizi sio siasa kana tigwa andu itu nigetha tona ithuĩ gukerwo umirai tukoimira tuhunie kana tigwa andu itu tukoimira ciana ciri ira mundu uri ukenda guka gutuika gavana haha na Ngai atukinyiria atuhe miaka ingi 5 ni mwe gerero etagwo Paul Vote mundu athia na mutigo nigetha uthie iguru
ikarugwo ya governor na poll vote tondu tukuruta wira cukuru 500 ma 24 gutire cukuru oro no mwe ta Kiara wakitwo cukuru wa ECD ekira cioro cia tuhina tuiritu na kia mwalimu tugacoka tugathondeka placement tukagũrĩrwo nĩ mũciari ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Karamu ndũkagũrĩra mwana waku rĩngĩ, raba ndũkagũrĩra mwana waku rĩngĩ agĩthiĩ kaunti ya Kiambu. Nĩ mũrona ndĩracoka ndĩraruta mũtaratara mwega tũrekĩra nginya uniform tuothe twa kaunti ya Kiambu. Wĩra ũcio wa gwaka macukuru mau 500 ma 24 thaa ici tũraria na inyuĩ haha mĩaka ĩrĩ tu njakĩte cukuru ũmwe 309 na ngarĩkia 309. Oyo thibitari murona haha we haha wa Rwaka ucio ni thibitari wa level 3. We na theater thibitari ucio. We na itanda 26 cia maternity. We na itanda cia arume na ciana 10. We na laboratory ucio thibitari. Thibitari uria. We na kitchen na laundry thĩinĩ wa thibitari ucio. Wĩra ũcio mũigua maura akiuga turongerera rugiri mwena uria tondu ndĩraigire tutigũcoka gwaka thibitarĩ wathiĩ gũthondekwo ũkerwo atĩ ndũgũthondekwo to gũtirĩ ndagĩtarĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ atĩ ndagĩtarĩ matikaraga thĩinĩ wa thibitarĩ. Ndĩrauga tũraka nginya hau nyũmba 4 cia mandagĩtarĩ arĩa marĩthondekanaga kũu magetha ciĩgwati ũcio cithire. Thibitarĩ toyo wa Rwaka mũrona hau thĩinĩ wa Kiambu mĩaka 2 njakĩte mathibitarĩ 26 26 na tũkarĩkia rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thibitarĩ haha ĩno Karuri na mũrĩa othe akuma Cianda andũ a Karuri andũ a Mũcatha andũ a Rwaka nĩ thibitarĩ ũcio wa Karuri na waigĩrĩirwo ihiga rĩa gwĩtwo thibitarĩ wa bata nĩ mũkoroni 14 months na nĩ mũrĩku. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ nyũmba cia mandagĩtarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Thibitarĩ to cio njakĩte mathibitarĩ rĩu 6 thĩinĩ wa kaunti ĩno kũrĩa guothe gũtara mwaiguaga inyuĩ aciari atĩ nĩ kwarĩ Kenyatta ya mahĩndĩ, nĩ kwarĩ kũrĩa Kabete ya magego, ithe tuo gwatũraga gũkũ nakuo kwarĩ Kiambu. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũgũcoka tũtĩo nĩ thĩ ĩno nakĩo na bũrũri ũyũ nĩ tondũ gũkũ namba ĩmwe ti tourist agũka kuona barabara na kuona nyamũ. Gũkũ number 1 ĩgũkorwo medical tourism. Tuhamwe andũ aitũ tondũ thibitarĩ wa Gĩthũngũri tũraũtua specialized oncology center ucio nĩ wa maũndũ ma cancer. Thibitarĩ wa haha wa Karuri tũraigire tũraũtua wa ENT maũndũ mothe megiĩ matũ mũmero mau ucio nĩguo specialist hospital. Thibitarĩ bũrũri wa Kenya ũngĩenda gwĩkwo neurosurgery no ũthire Rũraya. Tũraigire tũrathondeka kũndũ kũrĩkũ. Koguo ndĩmwĩre maũndũ mau mothe tũgũthondeka nĩgetha ĩno kaunti itũ ya Kiambu yagĩre. Tuhamwe andũ aitũ. Koguo rĩu Kiambu ĩreragwo hĩndĩ ciothe harĩa maũndũ mothiĩ wa na mbere tũreragwo ngumo itũ tũkoragwo twĩ namba 47
njikarire gite na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Mbeca iria cirarogotagwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ngĩingĩra mwaka wa 2020 hatire mũndũ ndĩrathire kũrĩhia mbeca inyingĩ gũkĩra iria nĩ kũrĩha. Na mwaka ũyũ tũrahĩtũkire mbeca icio marogotaga 2.9 ndĩrarogotire na gũcokereria mbeca cia mũingĩ 4.7 billion. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndĩrathire kũhinga mahoro tu na wĩitangi na kũheanaga kandarathi cia maheni. Andũ matarutaga wĩra na mbeca maraheo. Andũ mararutaga wĩra tukaigua mũndũ atĩ wĩra payroll ya Kiambu na twarithagia ngari turera ya gũthiĩ Rwanda aikaraga Mombasa. Ate tondu he mundu oĩ gũkũ. Rĩu maũndũ marĩa mokire mothe kũrĩa thĩinĩ wa kaunti, korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Wamatangi atararĩ gavana, gũka haha kũrambagia kũbangĩrwo Mombasa kana Naivasha, na hĩndĩ ĩyo mwathiĩ Kagongo, andũ makamba makomoka mũrorongo wa andũ mathiĩ Naivasha matonye kũrĩa gwĩtagwo Enaspai, mũkawa mũnene mũno wa goro. Andũ 20 marĩhagĩrwo rumu, o mũndũ rumu ciringi 10,000 ũtukũ gũkoma, maikare kiumia kĩgima marũmanĩrĩire atĩ mathiĩ kũbanga gũka Kagongo. Tũhe andũ aitũ. Mũndũ ũcio agĩũka aikara kiumia kĩmwe egũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca mũhuko 100,000 atĩ nĩ allowance. Mũkawa nĩ ũrĩhirwo 100,000, ngari nĩ nyuire maguta, andũ acio magĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Wĩna ma minister 20, wĩna ma minister 10 na chief officer 20. Ta njĩra andũ acio o mũndũ akĩbanga kamũbango gake ta kau na megũkũ, angĩ me Baringo, angĩ me Mombasa, angĩ me Dubai, angĩ me nakũ, mũragia mbeca ithiaga kũ? Mwahe wĩra na rĩu nĩtwakĩgĩire ndũgũ na andũ aya, na nĩ othe rĩu nĩtwakĩgĩire ndũgũ. Mbere tũtirarĩ ndũgũ mũno, no wona twathiĩ harĩa ndathire ngĩoya kahema tũtũ twĩkĩraga ha, ngĩiga kahema hau thutha wa bici, ngĩcoka ngĩandĩka andũ erĩ airĩtu moĩ kũruga cai na mandathi wega. Rĩu ngĩra andũ aya tũrutaga wĩra nao, mwenda kũbanga ũndũ, rĩu kahema gaka getagwo Mombasa, getagwo Naivasha, getagwo Baringo, getagwo Dubai, getagwo kũrĩa kũngĩ guothe mũrathiaga. Haha nĩho mĩcemanio ĩrĩkage, mbeca tũkĩhonokia. Tũhe andũ aitũ, rĩu mũtikoragia mbeca ciraima nakũ, hatirĩ handũ tũiyĩte ona ha, na hatirĩ rũni tuoete. Maũndũ maya mũrona tũgĩka makũheana basarĩ maita 5, mũciari wĩ haha ũmenye basarĩ nĩ ndĩragarũrire. Ndũkanagĩe na kĩeha rĩngĩ kana ũhũre ngoro nĩ ũndũ wa basarĩ. Basarĩ ya kaunti ya Kiambu tũraheana maita 5 mwaka ũmwe, na gũtirĩ mũciari mwana wothe wahoya basarĩ, gũtirĩ mũciari ũraheo mbeca cinyihĩire 5,000 na mora nĩ ekũmwĩra. Na tũraigire mwana wa single parent kana nĩ single mother kana nĩ single father, ũcio wĩ boarding boarding tũrahe ciringi 10,000 o mwana, ndagatindege kĩingatwo cukuru. Ongorwo athomagĩra Embu kana athomaga Naikuru boarding, ndagacoka gũkũ nĩ ngatirwo 10,000. Mwana wa ndigwa wa Goriai ũtarĩ mũciari, ũcio ndĩroigire wothe mwanyonia nĩ woyũ kana mwone mweshimiwa kana kamĩtĩ ya itũ, ũcio tũrahe scholarship tũthomithie kinya Karekia University. Na rĩu ũcio nĩguo wĩra ithuĩ tũraiga tũraruta, na tũtigĩtie igĩrĩ. Bara rĩu na kĩrĩa na gaceneni harĩa bara ĩrĩ ĩngĩ yaku ya kũrehe tũninĩte bara cio. Bara nĩ cia wĩra itikĩrĩ cia mwĩrĩ kana tiguo? Ĩni rĩu koguo tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, Ngai twakĩmwĩke wega. Nderwo maũraiga mũkire gatene na kĩrĩa ndenda mwĩke, ngoja kidogo mwanajeshi tũrĩkanĩre. Kaũndũ karĩa tu ndĩrenda tũrĩkanĩre nĩ harĩa tũgũka tũmũrehere rĩngĩ, ndĩmũrehere fertilizer andũ aitũ, ndĩmũrehere kiruta meri ma 50 kĩganda ciringi 30 itunda rĩmwe rĩa avocado. Mwĩtĩkĩre kũhanda avocado. Maura nĩ amũra nĩ aranyitire karavati citu gĩthambĩte tondũ gavana nĩ aroka.
Patia tawa yo kwanza. Twagwatia uyu tucoke rutulikane kumau hangi ni tukorwo ni mutabariri wa maundu ra tuguthie. Mungu awabariki awatende vyema, sio? Basi tuwakishe ita. Matawa maya ni ma sola. Tuiguthanie hau ndimwerethere tawa uyu ni wa sola. Tawa uyu biro ya kaunti ya Kiambu turarihaga biro milioni 700 ni ndamwira. Utawa thaa ici nduri biro ya mundu muthenya ni wariuwa thinashara na nuthu ukegwatia thinashara na nuthu rucini ukehoria na wina guarantee ya miaka 10. Tawa uyu hoi ni wona makana to makanaga thinashara na nuthu wona makana inywe ni mukanjira ringi ndacoka haha wakanaga maita meri gukira uria wakurihirwo wa biro kwagira koguo rio we haha uraikio therio kuria kuri uri ungi guku kagongo ni gwathereruka maria mangi tukurehe ma mweri wa kana mwico-ini na mweri wa gatano tukirikiriria riwe mworobangire matawa nigetha barabara no waiga kuria makinyite uikurukie yumirane na mau mangi wona wakiaga matawa matano 10 ugoka ukaria wega kuri nie utari na bara. Haya ni uguo, asante. Aya ndeto igithanio hena switch hau ekuhutio ni gavana hamwe na mheshimiwa witu mahutia tugutara kuma 10 9 trote hari iguru gwibanga. Karibu sana mami.